Haya, tugithie na mbere na kwaririria uhoro wa mwana wa kahi na nigetha tumenye airetu aitu makahikio ni anake mahana atia tondu micii mingi ni thukite ciana igatuika cia single mothers anake na athuri aria mahikanitie thaici anini no kurwa mararwa thiini wa kihiko kiao ni amu muiretu ndarerirwa kinyanirite muiretu uraruma aciari aria a muthuri nake muthuri ndoe nginya responsibility ciake koguo muci ucio ndungirugama na ni thoni nene muno na ni uru muno tungikorwo tukurera ciana cia single mothers nao athuri mage gutuika athuri no hena mwihoko kuringana na Grace Destiny auga kwina mwihoko kwina mwihoko wa ngeci muthi ukenete ni ndi mukenu ngai ni mwihoke kuma uruine haya tuthie na mbere kenjuge atiriri he kaundu kangi gakoretwo gagithie na mbere hindira imwana iragimara ri irarua uyu ri irarua ri twerirwo tugae kurua ni mutonyi hindira imwana irarua ri muciari ni urabatara ku understand ino ni level very serious tondu mwana kiocio kahika ukarauma uheine gakaingira undurume-ini uria gagatura nginya riria gagakua haha change ino kana transition ino hari irekikira ri ikereka-ini riri ri kiria kuneo ni gikamutua kana kiage kumutua ndire na uru ona nie na kanitha wakwa ni ndireciria uria mahindi-ini mamarigiririe tukagea na uria tukarehaga imwana hamwe ikaruira moko-ini ma athuri a kanitha na tuiretu tukaririo tondu tutiruithagia iretu ni ndiika kwanyu ni muruithagia aca imwana ici cirathie kanitha-ini ri ndikuigua complaints hanini kuri andu aingi moereirie uhoro uyu kuri aria mambiririe na mari na wendi mwega no ni kuri andu aingi moereirie maundu maya mate ku understand wega uria gubatie guthi na mbere na ukaigua andu makiteta makiuga atiri ni mwanake wakwa titatarirwo tita ni tata twiki he kindu atanauma nakio itondu athuri aria marari uguo nere maruire na makimenya marikia kurua thutha wa mweri ucio mwe kiria maumire mahiana ukona na keituri he ni maragera njira-ini iyo hagatwika no wira wa kahio tu waruteka no wana guku thiini hati undu wekika no nyende kwihoya atiriri mundu wothe wetikira kuoya kahio no kukaruta wira kahio no kukaruta wira no na guku thiini maundu maria maria maturagwo ni miario na ithomo iria ithomithanagio hatiri ukaigwa andu aingi aria twi kanitha-ini tukiuga atiriri ndikwenda mwanake wakwa thie akabundithio maundu ma urathoni uhoro wa ma ni ati ni kuri riri ni kuri extreme cia waganu no uhoro ria wa ma ni ati mundu rume ucio uratuo maundu ma urathoni no mwagacoka gwika miaka hiyi igano ne guka na ni agatwika mundu green muno na ni agaconokaga muno mbere ya mutumia uria akahikia agite gukorwo mukinyaniru kumenya maundu koguo no kiugaga ni urathoni ndu uri honokete muno ri muthuri wetagwo kagwima ne ugaga kuria tumia maikara akirima iguru itikira kumenya muruguo ndari kirima-ini angikakinya kuhikania tutikanagiria kirima-ini na mundu aramekaga ukihiko-ini ti makirima-ini reke uhoro wa guku wario wi guku akoni maundu ma ngwataniro ya mutumia na muthuri mwanake ucio ni abundithio wega kirira kiu na gutinde akihunjirio kingiario na thiomi ate tukaria turenda kwaria uhoro wa biriganya no turenda kurehe kirikaniro uhoro-ini ucio please twatua gubundithia maundu maya reke uhoro ucio wario wi cararuku na nikio kiratuma atiri andu aingi makorera hau atireke kabathi kanitha-ini tumahundithio maundu ma iguru o uguo marabundithio iguru noguo meci gutwika iguru andu ni mathie deep nigetha mundu rume menye wira wake ta mundu rume ni uriku abatie gwika ati abatie kuria ki abatie kuiga ati ta mundu rume nigetha ahote kuruta mawira make wega ma kurera ma guciara ma guikara na mutumia na mothe ma mucii koguo ri ureri uto wa haha tu ati nyumba uria urakura na mwana hindi ya transition itikirai imwana ciiro uria ibatie kwirwo kwina thina na haha mbere kwina imwana nyingi muno irarekererio ciemenyere maundu na hau niho mabatie kunengererwo baton ndienda kuga atia ukirera mwana kuma miaka 10 mwana ni areko aingire responsibility-ini ciake soon and very soon ndenda kwambiriria kirathi na ningagitangatho hariria mungikanjita ringi itondu ri guku ti gwitu mungikahe mweke wa guka ningatangatha riria gikambiriria kia airetu guthomithio gutwika atumia na imwana guthomithio gutwika athuri tondu cukuru ici cia kawaida itigũthomithia kanitha twĩmbice tũkĩhunjia Jesu nĩ mwathani mĩciĩ mwĩmbice mũgĩthũkũmĩra ciana no kamera nengerai ndĩmwĩrĩre na ndanjia no ngamwĩra tondu mwana wa kairĩtu arakũra atĩa wa ngeci tondũ gwakwa kwĩna mũirĩtu wa wĩra ndĩna ciana cigana cia irĩtu reke heane karũgano wakwa hanini wa ngeci mami witũ nĩ ndĩmwendete mũno
ari mwarimu wa Githabai primary school akiritae etagwo Elizabeth kana nyina mamaci nyina mamaci tũrĩ airĩtu igana my sister rĩ niwe wari mũkũrũ kũngira ndaheana ũhoro ũcio nĩkĩ na twathiĩ break nĩguo ndĩciririe thaa ingĩ twaragia tarĩ ng'ano cia marimũ nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa wĩ waku ni mami enderire atĩrĩrĩ mami witũ nĩ mwĩrutĩri wĩra nĩ atumia arĩa matarugagĩrwo niwe wĩkagĩra maũndũ my sister rĩrĩa me cau ya kwenda kũmenya maũndũ niĩ ũguo wonaga ngeria nĩguo nyendete kwaria koguo niĩ story nĩcio ndaheanaga mũciĩ nao makaruta wĩra ta ngari niĩ ndakũrire itoĩ kwĩhũrĩra nguo ndakũrire itoĩ gũthambia indo ndakũrire itoĩ kũruga ati we wari wa mũchene niĩ nda story kũnjoera indo nĩ kũrĩ ciana cia mũthemba ũcio nginya gwaku nyũmba nĩ ũciũĩ karĩa kendaga gokĩre kaheane story gathi na kunja gakarie no wĩra ũkĩrutwo kaweheragĩra ũguo gakamaheaga ng'ano kamuheaga ng'ano ũcio nĩwe Grace Destiny agĩkũra niĩ ndakũra nginya ndagimara ũndũ ingiumagara thi gwa tata na kwa andũ aitũ kana kwa o kũndũ gũcera wakinya kuo rĩ ciana cia rika rĩa kũu rĩ nĩciũĩ cianyua cai nĩciheragia gĩkombe we ndũĩ to weheragĩrio nĩ maci wa mamu wanyu kana we nĩ wa maũndũ mau ma gwĩbutia ndeke ngwĩre ũrĩa ndonire niĩ ndĩrakwarĩria niĩ nĩ ndaconokaga mũno tondu ciana icio cia rika rĩakwa nĩ airĩtu rĩu anene marĩ anene ta mĩaka 17-18 marona atĩrĩrĩ waingĩra nyũmba rĩ maraingĩra magathambia nyũmba macokete na thoguo na duster niĩ ndathambie kaga kũma tondu ndimenyerete gathi gũthambia gĩkombe nĩ ũgũtheka mũno wagĩci nauma haha no ũkũndĩha gũthekerera ndathiĩ gũthambia gĩkombe no ndĩtigia na haha mũcũrĩ hena thĩna tondu ndimenyerete ndathiĩ kũhũra nguo no ndĩtiga na macigo tondu ndimenyerete wacokire nĩ wamenyire kũhata niĩ mami witũ wĩtagwo Rose mami mũnyinyi Rose Muthoni wa Naivasha ucio niwe wandeithirie na ndũgecirie harĩ mamu wanyu aca sister papa ni mami mũnyinyi okay mamu wanyu mami witũ mũnyinyi niwe wandeithirie mami ucio rĩ ndoka gwake ndokire gũikara gwake ndĩna mwana ndĩrenda gũgũteithia we mwĩroreri wakwa nĩ njaga yakwa ndakũrutire ndũgecirie no nginya ngũhe ũhoro ũcio nĩ tondũ ndũgecirie ndĩraria ndeto ciene ndĩraria ciakwa ndahũraga nguo akanora mũkanda wothe agacokia kĩrai ngathiĩ riko ngathambia indo agacio ciothe agacicokia sinki-inĩ ngarakara ngarĩra no ngacokera ngona nĩ kũmenwo no ngacokera rĩrĩa ndathire campus ngĩikarania ndandũ ngĩona nĩ ndĩrathambia indo igathera nĩ ndĩrethambĩria rumu yakwa nĩ ndĩrahota kwĩkĩra maũndũ makwa ndũraga njokeirie mũtumia ũcio ngatha ndamahana nginya ndĩmũgũrĩre cai tondu ũmũthĩ nĩ menyaga kĩrĩa anjĩkire mami witũ ndarĩ na ũru no kũnyenda nyendete ta kanake karĩa kanini ndendaga noge no nĩ anduĩte kĩndũ gĩtarĩ kĩega tiga ndacamanirie na mũtumia ũcio niĩ ũguo hana tiguo ingĩ koguo mamu wanyu mũnyinyi nĩ acũngĩrĩirie mũno anjũkĩrĩirie mũno mamu wanyu mũnyinyi nĩ eroka ũndũ haha mami etagwo atĩa etagwo Rose Muthoni wa Naivasha ha nĩ mĩoyo wa Ngai akũrathime mũno na reke ngwĩre ũrĩa wanjĩkire ndikariganĩrwo ingĩrĩ kĩndũ hatarĩ koguo mami mũnyinyi nĩ ateithagia mũno wayo Ngai nĩ andũmĩire mũraika tondũ ũcio nĩ mũraika andũmĩire otherwise ingĩrĩ o mũtumia kĩhũngũ-iyo nĩ ũndũ wa ũreri koguo mũtumia ũyũ we ũrarera mwana waku ndangĩthambia nyũmba tondũ kwĩna mũirĩtu wa wĩra onaga gũkanahika tondũ igua nĩ ndambirie kũgĩa na gũikara gwakwa ndĩ campus na kwĩikaria karumu gakwa ingĩaremirwo nĩ gwĩthambĩria ona arĩa magĩũkaga kũnjerera taitu nĩ mageka na gĩa kũnywĩra cai nĩguo to nginya mwarĩguo hihi akahika na no ahike Ngai angĩmũrathima no nĩ agaikara maica ũtarĩ ho andũ kamũthambĩria kiugo kĩa mũico no ũguo ndatinda ngiuga ngũtiriha ĩtĩkĩra kũrera mwana wa kahĩĩ ũkĩonaga mũthuri wa rũciũ na mwana wa kairĩtu ũkĩonaga mũtumia ũrĩa we ũngĩenda kuona mũtumia waku rũciũ nĩ ngatho mũno Grace Destiny Facebook Grace Destiny Facebook thie message ũndũmĩre message thĩinĩ wa messenger hau nĩho ngũkũhera namba ya thimũ na wathiĩ YouTube nĩ ũkuona kĩrĩa video ciakwa nyingĩ gatagatĩ-inĩ kau no gũkĩigua mataro thengio mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra na gũtũthikagĩrĩria Ngai wa muoyo kũrathime o tũgĩthiaga na mbere na kwandandũra na gũkorwo tũkĩhe mwĩhoko mĩciĩ itũ tũthiĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mahanĩkire mũthenya ta wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gũkũnjũra mũkwa tũcokererie na Chocho Media. Wagatatu tariki 11 mweri wa gathano uyu ni muthenya wa 192 wa mwaka tutigetie thikũ 173